Muthenya aria hothe urathie na mbere na gutwirorera ni muthenya wa Jumaa na ngakihoka wina thayo muingi githaa giki kia miaraho ndakugeithia haria hothe ukiri na ni ihinda ringi ria gukurehera mohoro gitau tukumenyithie maria marathie na mbere magikunukaga wakahinda ka ndagika citanyihiire 20 nie njitagwo kuria wa gicimo tugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa mucano we wa thereri-ini na njira ya cieko. Tukiambiriria na hamwe na maria tukuharireirie ni ati frigisheni ya kuruturura ito imwena wa Laikipia kana runyanjara-ini rwa Laikipia na iria ciongereirie ikuo cia makiria ma andu kenda riu ni ingirite thiku ya kana muthenya wa umuthi guku minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i agicera thiini wa gicigo giki umuthi. Matharaita ma bara ningi ni mongereirwo na kuria ningi ifaro igire citwaritwo ceceni-ini ya borithi ya Ormoran na kuria kugumeirwo ni thina uyu na njira nene. Icera-ini ritu mwena uyu wa Ormoran turacemania na mothiu ma kieha ma ethari ngui aria aingi maracinirwo micii yao ni itoi ici na riu maraikara makanitha-ini na mathukuru. Tumekaa na hawa muda mrefu, wanatupea masiwa, tumewapea chakula, lakini siku hiyo ile ilifika hivyo wakakuja vile waliniambia, ngawauliza nini mbaya, wakaniambia toka vile huko. Sasa hatukutoa kitu chochote, vile ile nguo yenye mtu ulikuwa unavaa siku hiyo ndio tu tuliokoa tu naye. Chakula iliteketea tu kwa nyumba, na kando na hayo ni kama mali yetu yote iliteketea tu kwa nyumba. Maafitha borithi nao ni mathiete na mbere na firigisheni githaka-ini giki kuria riu matanyitwo gutigirira gutiri thariko ingi ikuoneka. And want to confirm kwamba tangu tuanze operation hali ya ushwari imeanza kurejea sehemu hii. Ingawa watu bado wako na uoga. Ona kuhana uguo miri ya dereva na muonjoria umwe aria moragirwo ni itoi ici na ngari yao gucoka gucinwo mwena wa Nagu muthia-ini wa kiumia githiru ndiri irarutwo hari athariko ino yekikire andu a nyumba makiuria uteithio. Athia mwena wa Ciro kugira mbembe na gikinya handu hetagwo Nagu, hau niho hijackirwo na makimura kuringana na waderirwo makitukirwo ni baba ni oragitwo ari we na dereva uri athite na ngari iyo mari ari na me handu hetagwo Nagu. Riu nikio ndirarumira maundu macio mothe na ndiretha uteithio uria wothe ingihota uteithio. O kahinda-ini kau athuri a ruriri rwa Pokot aria maikaraga kaunti-ini ya Laikipia ni maugite ni maranyita mbaru firigisheni ino nginya riria thayu ukoneka. Tunakuja kusema upole kwa yale inatendeka, sisi tunastumu na tunakataa. Sisi kama wasee tumekataa kitendo hiki kabisa, kwa sababu watu wetu, majirani zetu wa Kikuyu, hawa ndio huwa anatulisha. Hata saa hii mahali kutoka Lonya hakuna chakula, hakuna mahindi, hakuna mboga, hakuna viazi ile tunakulanga. Watu naumia na njaa na kwa sababu ya ukora ya watu wachache. Tunaunga mkono kazi inayofanywa na serikali ili kuhakikisha kwamba watu wanaishi kwa usalama. Ruhonge rwa mutharaba mutune ni rwikinyitie mwena uyu kuruta uteithio kuria maugite family igana rimwe ria 60 nicio irabatara uteithio ihinda-ini riri muno ari nguo, dawa o hamwe na irio. Na undu uyu wikikite o riri Inspector General wa borithi acerete mwena uyu. The current situation again is still tensed, as you can see, and as Kenya Red Cross, we are providing the humanitarian support. Our main role is the humanitarian support, and to make sure that we are alleviating the human suffering for those who have been affected within this crisis. We have secured the Ormoran settlement, and we are still going to beef it up. The issue of torching of schools, the bandits were doing it before we deployed. After we deployed, you bear us witness even yesterday, there was no incidents. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku mwena wa Ormoran kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.
Na tũrĩ o ndeto-inĩ ĩyo mũingĩ ũrĩa ũthamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa ngahĩha ici iria cirathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Oromoran kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ ũrĩtie andũ othe a wendi mwega gũkorwo makĩmateithĩrĩria na irio oro ũndũ ũmwe na nguo cia kwĩhumba kuona rĩu matigĩtwo matarĩ ona kĩ. Akĩaria hingo ya kũmahe ũteithio wa irio, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP ũrĩa ũĩkaine ta Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ ũrĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩetha njĩra njerũ cia kũhũrana na itoi ici, na kũrĩa augĩte atĩ muoroto wacio mũnene nĩ gũkorwo cigĩtunya andũ mĩgũnda ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra. Mũingĩ ũrĩa ũthagathagĩtio na ici mwena wa Oromoran kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahoete andũ a wendi mwega gwĩtĩkĩra kũmateithia na gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba kuona aingĩ ao matirĩ ona kĩ. Akiaria hĩndĩ ya kũmahe ũteithio wa irio, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũri akinyĩrĩirie na kuga no mũhaka thirikari yethe njĩra njerũ cia kũhũrana na mĩitũ ĩno kuona muoroto wayo nĩ gũtunya mũingĩ ũyũ mĩgũnda ĩno nĩguo muone gwa kũrĩithia. Wale watu ambao wanafikiria ati watafuruga watu ya Laikipia wahame, hakuna kuhama. Na wale ambao hamuko kwa mashamba yenu, tutahakikisha mtarudi kwa mashamba. Tumesema sisi wenyewe tumepatia serikali nafasi ya kufanya kazi yake. Tunaona wanaendelea kuweka bidii. Lakini serikali ijue kitu moja. Muturinde, musipoturinda, Laikipia hatutatoka. Kĩũnjũri ongereire na kuga aikari aya nĩ maragerera ihinda iritũ na ũguo he bata atongoria hamwe na andũ a wendi mwega mamaririkane. Siku ya leo tumekuja na msaada. Na ile msaada tumewaletea. Tuko na chakula watu 1000 kila mtu apewe uga kilo 5. Kitu tunataka kuomba ni peke yake. Tuomba tu usalama peke yake. Mtusipatie kitu ingine, lakini mtupatie nini? Usalama. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oromoran kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Macio nĩmo marahanĩka gũkinyĩria rĩu kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Tũgũkorwo tũgĩkũrehera o ũrĩa megũthiĩ na mbere magĩkunũkaga thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu nao aikari a itũra rĩa Kĩangũki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu rĩu nao nĩ matetetie makĩenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte thibitarĩ ũrĩa wakagwo mwena ũyũ ũkorwo ũkĩoya ihinda iraihu mũno ũtarĩkĩte ona thengia waguo gũkorwo ũhetwo mbeca cia kũigana. Kũringana na aikari ya thibitarĩ ũyũ wambĩrĩirie gwakwo mwaka wa 2017 na nginyanagia na rĩu gũtirĩ ũndũ mũnene ũhanĩkĩte. Kĩnuku gĩkĩ kĩa nyomba na kĩrĩa kĩngĩ gũtũmĩka ta thibitarĩ ya itũra rĩa Kĩangũngi gĩcigo rĩa mbunge kĩa Runyenje nĩkĩo gĩcukumĩte mwenge gwĩkinya vandũ hava nĩguo kũmenya gĩtũmi kĩrĩa kĩrigĩrĩrĩtie kũrĩka kwayo. Mwakari wa 2017 mwingi wa itũra rĩrĩ nĩ wavĩtũkirie gũtumwo kwa thibitarĩ ĩno nĩguo makũvĩrĩrwo nĩ ũtungata wa ũrigitani no atigwo kavinda ka mĩaka 4 kuma mwakari wa 2018 ndĩrĩrarĩka na guko masukuma kuthie ngendo ndasa magĩciria ũtungata wa ũrigitani. Thibitarĩ endeku ni advantage kwe andu wa Kĩangũngi. Ndio waumia unakuja karibu. Unahudumia kama ni kupelekwa mbele unapelekwa mbele. Ngarama ya kuthie kundu kurasa magĩciria ũrigitani ni ũritũvagĩra andũ wengi arĩa maĩtaĩ na ũhoti wa mbeca. Varia atumia marauga nĩ marĩa magĩrĩrwo kũthingatĩrĩra kiriniki cia ciana ciao kwa andũ akũrũ makĩaga mweke wa kũmundwa njanjo ya COVID-19. Mbia nĩ ciatũturĩra cia kũthiĩ thibitarĩ na kũu wana kũvira ciana kiriniki imwana itiana mundu acindana ingĩ tondũ rĩu cindano ĩkũraca ĩkĩenirwo mĩthũgũria ka Runyenje kwa maina na kũu kwa thirikari na kũu ngenyererwo kwegwa na ciringi 100. Kuma mwakari wa thirikari wa mbeca wa 2017 na 2018 nyomba ĩno ĩtũmĩrĩte mũigana wa milioni 8 watauria MCA wa gũkũ Njerũ Mũkathi arathathaũra. BQ yake yaugĩte milioni 10 million na so far allocation ya mbere atomete milioni na mivete milioni 2 ya kairi 2 ya kathatũ ngĩmĩva milioni 4 cie vamwe nĩkende ikinyavugu ikinyite rĩu atogo nauga ina allocation ya mwiso ya 2.1 ikinauka 10.1 million. Kũringana na ũtuĩria ũrĩa wekirwo mwaka wa 2020 wa kũthũrima tabarĩra cia waki wa mathibitarĩ kaunti ya Embu nĩ rũvonge rũtarĩ rwa thirikari rwa Embu Citizens Oversight Network na ngwatanĩro na Action Aid wonanirie mbeca iria ivũthĩkĩte wakiri wa mathibitarĩ ũtiraringana na wĩra
uria murute thiini wa budget ya 2017-2018 ikiongererwa milioni cienge 2 na mwaka wa 2018-2019 bado ikiongererwa milioni cienge 2 na nigiconoko tondu wira uria twakorererie ti wira uraringana na mbeca icio na uyu niguo ukoro uria turauga ndwagire ukoro kithii na mbere angikorwo mitaratara ya nevenya ya kurikia waki wa thibitari ino tutwika gutavanua mwingi wa Kiangungi no kuthie na mbere ukinyamarikaga ugiciria urigitani riandikithia ria ekaria Kiangungi ni thibitari ino itwikia kurikua na niguo mavate gukinyoria utungata mukinyaniru wa urigitani. Dennis Fundi Thagio Fundi kuma kule kaunti-ini ya Embu na riboti ya thibitari. Tuthie Murang'a kana tutikwamba guthie Murang'a thaa ici twambe tuthie Gatua Nyaga na kuria aikari a itura ria Gatua Nyaga thika kaunti-ini ya Kiambu riu ni matigitwo na kimako ni thutha wa mwiri wa mutumia umwe wa ukuru wa gatagati-ini guhithukio akuite na kurerikana ati aroragirwo ni mundurume marari na ndugu na njira ya kinyamu. Aitha rimwe tu thutha wa mutumia uyu gukorwo kana giko giki thutha wa kuhanika mwekwirwo ni aracokire kuhithukio ehithite githaka-ini kuria muingi uria urari na matukuya uramutharikire na kumutungia bara kiundutho nginyagia gukua. Riri tirita ria mbere njuragano ta ino kuhanika itura-ini riri, aikari makiuria uteithio wa thirikari na ihenya ta uria kwahoteka. Kana mutumia woragwa athĩnjwo nĩ muthuri wake ngingo na atiga kana kanini, ũndũ ũrĩa watũma andũ a gũkũ magĩe na marakara moru mateng'eria mwanake ũcio tondũ moha gĩthaka-inĩ ndauma haraihu auma thutha wa ngari amathikĩrĩirie mamũigua mambia rĩa mbere makia mwaki nĩgetha one kana nĩmekuma, arega kuma mũingĩ rĩu waingĩra kũu thĩinĩ wamũrutũrũra. No rĩu hena ũndũ ũratũmakia nĩ gũkorwo tũtiranina ona wiki tũtathikanĩte, tũtonete mĩĩrĩ ĩkuĩte. Wiki ta igĩrĩ ũguo thiru haha Kĩanda he mwanake ũrathĩnjirwo na aroragirwo na njĩra ya ũnyamu nĩ mwanake mũrata wakwa wa haha Mũgũga, na arathĩnjirwo aracoka ararutwo ngothi. Ndiũĩ kana ciugo icio nĩ ikinyagĩra thirikari tondũ ta rĩu mwanake ũcio oragirwo no oragwo gũtirĩ ikinya rĩa ũiru na arateo gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Mĩeri 3 mĩthiru he kana tũrakorire nako koragĩtwo ro njĩra oro ĩyo, kana ka kĩndũ mĩaka ta 8 ũguo koragĩtwo ro na njĩra oro ĩyo. Rĩu koguo rĩ mona moragwo rĩ marateo gĩthaka gĩkĩ ya Del Monte na gũtuĩkaga gĩthaka nĩ kĩarekirio nĩ Del Monte. Aiko nĩ kĩarekirio gũkũ matarĩ magari no twende ta kono kũhotekekane tũiguaga kũrakwo kĩharo kĩa ndege ta kono kũhotekekane gũgĩakwo kĩharo kĩu na ihenya nĩguo ũragani ũcio rĩ andũ matige gũteo. Riboti ya kĩeha kuma kũrĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Tuthie rĩu kũrĩa Murang'a na rĩrĩ ndereti ĩthiĩte na mbere ya ateti gũkorwo makĩheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kĩama-inĩ kĩa UDA. Rĩu nao aikari kũrĩa Murang'a no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni matiganĩte. Mũthenya wa ira mbeũ njĩthĩ nĩ maroririe Deputy President William Ruto gũkorwo agĩtĩkĩra andũ methurĩre atongoria arĩa marenda. Kwa ihinda rĩrĩ renda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Mbũi arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩgetha tũmenyithie ũrĩa mũingĩ ũrauga ũhoro wĩgiĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Wa Mbũi angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmenyithie ici cia kĩama na tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma wabici-inĩ ya kĩama kĩa UDA gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga na haha tũrĩ hetagwo Kĩrwara wabici-inĩ ĩyo ũrona thutha waku, na tũkĩte haha gũcemania na kwĩna coordinator wa kaunti ya Murang'a wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA na atongoria nginya a icigo cia mbunge na kwĩna nginya arĩa marahũranĩra iturwa cia itĩ. Ndikwenda kwaria mũno batũtarĩrie tondũ Deputy President kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arega kwaria nĩ arega kwendekithia atongoria maigana ũna maheo tigiti, na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩrehe ũrugarĩ tondũ mũthenya wa ira nĩ tũraranĩirie na mbeũ njĩthĩ arĩa mararĩ kũrĩa Murang'a na marakorwo magĩtomithia ũndũ ũcio na kinyi, no aya nao marĩ na uge wao na ngwambĩrĩria na Thuo twarĩrie na njĩra nguhĩ ũgĩtwĩre mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ? Okay, niĩ ta mũyuthi na coordinator ũmwe arĩa makoretwo makĩregister members a kĩama kĩa UDA nĩ ũhoro wa kũmakania mũno kuona mwaho wa yuthi tũtarĩ tuona nginya wĩra-inĩ ũrĩa wothe tũkoretwo tũkĩruta maikarĩte na kũu makĩambi kũingĩra wĩra-inĩ witũ wa kĩama na kuga kũrekwo ũno no matirĩ maingĩra kĩama-inĩ o mũndũ ena kĩama gĩake. Kĩoguo ũndũ witũ nĩ ũmwe haha ta yuthi
na andu aria maromagira deputy president akiama kia UDA okorwo ni urenda kwaria kana kuingira cira-ini wa UDA wambe uke tukuregister oingire riu ukorwo wi nyumba-ini itu nigetha uhote gutwira ha ni kurathie u na ha gutirathie we tondu ona Ruto ehugura guo thutha na ehugura mwena uyu ungi angikiaga mundu ungi ukimunyitire kana guteithiriria wira wa kiama angikiuga atia kioguo tukwenda kumera mambe maingire kiama-ini no matikae kwaria uhoro wa kiama matikae kwaria uhoro wa kiama kia UDA meja kana na kunyunjure ni wega ndenda twarie na njira nguhi ndirona haha hena muhuraniri wa giturwa kia urarugamira kiama kia UDA ndiwe kana we ni wiganirite na deputy president gukorwo agithie handu akauga nie ngwenda ngathurirwo ng'ania. Okay, hamaritwa njitagwo Esther Wanjiku wa Kabogo kuma kuria Kiharo Muraradia Ward kuria ndirarugama Times CA 2022 na kiama kia UDA. Kiuria kiu wanjuria wa Mbui no ngwire u wa mbere ithuĩ tanie ana aria mararugama taru kuria gwitu Muraradia nguhe example kwina andu aingi muno aspirants ari othe turarugama na UDA no othe twi kou tugika registration ya kiama uria ndenda kuhakikishia aspirant wothe wa Mbui mundu wothe nioke uria urenda kurugama na kiama kia UDA gugakorwo na free fair and credible elections aria tukathie na mbere tuthurwo ni muingi to Wanjiku niwe ugatuithania na UDA ni rahe Wanjiku mweke eki atia atuithanie matua kiama kia UDA ni kinene muno deputy president ena mechanism na mutaratara wa mundu wothe agakorwo iganire ni kiama kiu ni wega Wanjiku arauga ni gugekwo nominations ukarugamira haha nawe twaririe na njira nguhi hamaritwo makwa njitagwo Paul Mwaura kana Subua nie ngiuka gutira ndiraiga atiriri thiini wa kiama kia UDA tutiretekeria mundu wa kugera ndirisha iguru kana mundu wa kugera mambarita turenda mundu uragera murango agasanitizewo agekira mask akaingira thiini na nigetha thiini wa ciama ndana korwo andu aria mageraga ndirisha-ini na mambarita iguru nio moka guthukia ciama koguo deputy president ona kinetikirite wenda kurugama na kiama kia UDA giti gia president uke ogere murango-ini usanitizewo mukarugamana nake. Thank you. muno nawe twaririe nie njitagwo Anthony Ngugi gwitu ni guku ndirenda kwariria andu acio mara complain ni undu wa endorsement ni turonire youth akuma guku gwitu gatanga makiita youth na ni muthuri na mutumia wake akuma kionyo no ngijigua ni wa Kirwara njugi atiriri ithwe mundu ucio turaendozeirwo especially guku gwitu gatanga ni deputy president uretwo wakiri muriu ni undu wa kwirutira gwake atumitwo rurie agatumwo kuria kungi akirehaga uhotani nona guku gwitu gatanga ni arehete uhotani uguo njuge endorsement cia deputy president ni tusitapos ni wega reke ndekie na coordinator twaririe na njira nguhi niwe coordinator wa kiama giki thiini wa kaunti ya Murang'a uge waku ni okay nie ta coordinator ni kurari na miario irahitukite ira na andu metuite member kiama kana aruti wira kiama kia UDA ngwenda kuga thiini wa group yo gutirare mundu ona umwe urutagira kiama kia UDA wira kana wiyandikithitie ta mu member ni sympathizers andu aria maracindana na deputy president na ni mikora iria ikoretwo ikihuthirwo guthararia micemanio ya deputy president riria okite gucera guku Murang'a uguo twacue candidate ati kiama gigakorwo na free and fair nomination. Thank you very much. Haya reke tukinyie hau tondu riboti ino ndirecia tukorwo tukimirehe mutamburuko-ini wa mohoro no igwa coordinator aroiga ni mehariirie guthie ithurano cia wamurani mundu wothe urenda kurugama na tigiti wa kiama kia UDA ni mwitikirie handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina kuma wabici-ini ya kiama kia UDA Kirwara gicigo kia ubunge gia Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a wakigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Aya, thegio Wambui kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a na ciĩgiĩ kiama kia UDA kana UDA. Tuthie kuria Tetu kaunti-ini ya Nyeri na arita njira imwe ya kugacirithia githomo mwena wa Tetu thukuru-ini wa anake wa Gathaithi uria uri kuria kaunti-ini ya Nyeri riu ni makiirwo nyumba cia toro cia arutwo ro undu umwe na gukorwo makigurirwo bathi ni mũmbunge wa gicigo giki uria wikaine ta James Gichuhi Mwangi ihinda-ini o riu maya mothe mahandikite kuhitukira uteithio wa kigina gia CDF na kuria augite ni guthie na mbere agikuragia mathukuru mothe mwena ucio. Kuringana na Zakayo Buthia Kabatha uria ni murutani munene wa thukuru wa anake wa Gathaithi augite thukuru uyu tuire ukayagira atongoria kugurira bathi kuona aciari na arutwo matuire macokete mihuko-ini yao riria arutwo magia na thabari cia githomo ro umwe na riria matua guthii macindano ma mathako. Transport cost ni gucoka thi na ciana ni ihota guthii trips cia geography, trips cia history, uhoro wigi games, uhoro wigi science and engineering fair kuni mari hota ku interact wega na the other schools
na ona performance ya ciana twa expect ya batire. Okabatha noigite nyumba ya arutwo ya gukoma ni guteithiriria muno hari kurira utabia wa COVID-19 kuna thukuru ni ugite namba nene ya arutwo ikiringithanio na miaka ya hau kabere kurumirira mutaratara wa thirikari wa gutigirira arutwo ni maingira mathekondari gicunje kia 100%. Njira iroka tondu cukuru nathi gikuraga koguo nikio tuko tukihingura ni tondu wa expansion ya cukuru tondu athi ikuraga kinenehaga na ino kiria 100% transition. Aciari nao ni makenereirie uteithio uyu makiuga matirari na uhoti wa kugura mbathi urundu umwe na gwaka nyumba ya toro. Turagatha Ngai na tugakena ni undu wa haria tukinyitio ni muheshimiwa witu na tukauga Ngai aro murathima na Ngai amwike wega. Mweneno wake mubunge wa gicigo giki James Gishuhi augite atacukite ikinya riri niguo gutigirira githomo ni kiagacirio thukuru-ini uyu rundu umwe na gutigirira mubango wa thirikari wa kwandikithia arutwo gicunje kia 100% ni wakinyanira. Dormitory nao yakitwo still ni cukuru ni mbeca cia CDF through my patronage na ni njue kwina no mara request ati kungia na mbeca ingi tungihota kumonera kigina kia mbeca. Kiribotera Kameme TV kuma gicigo-ini kia ubunge gia Tetu kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo wa Ngugi. Aya kuma kwi Wahu kuria kaunti-ini ya Nyeri tuthie mweko mwe nginya kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria aikari a kambe ya mwaki gicigo-ini kia ubunge kia Rongai kuria na kaunti-ini ya Naikuru ni marorunganite riu magikumithia na njira nene uhahami wa mugunda wa muingi wa makaria ma eka 26 uria uhahamitwo ni turia nime. Riu ningi ni mathingatite ministry ya migunda kuoya ikinya ria naihenya na nigetha mugunda ucio ukorwo ugicokio. Gitawa Wanjiko no we na ripoti ino makiria. Ministry ya migunda na thirikari ya Naikuru ni thingatitwo ni aikari a Rongai kuyukia mugunda wa muingi wa eka 26 uria uhahamitwo ni turia nime makiria ma miaka 30. Sababu ile kitu mmekuwa mkipigania kwa muda, mtakuwa na haraka namna gani ya kwenda nyumbani? Niguo kiriro kiao kiiguike makiria ma aikari 400 kuma itura ria kambe ya mwaki gicigo-ini kia ubunge kia Rongai ni mararorunganire guthingiriria aria me wathani-ini kuoya ikinya. Kwa settled hapa Kambi ya Moto scheme hawajaiweza kutumia hii public utility kwa sababu ilikuwa kwa mikono ya Mr. Kipchilata ambaye ni grabber, alikuwa amegrab hii shamba kwa muda. Na tumepeleka tetesi zetu kwa ofisi tofauti. Tumesukuma hadi kwa National Land Commission ambao pia tunawatarajia wafike kwa wakati huu ndio wakuja watuelekeze, kwa sababu wamefuatilia barua zetu na wakaona kuna uchunguzi nyingi zimefanywa na wakaona kweli ni shamba ya umma. Aikaria ya moigite mugunda uyu waigirwo keheri-ini niguo kugacirithia waki wa tabarira cia uthii wa na mbere cia muingi wa gicigo giki. Kuna shida ya shule ambayo imekuwa graft ya 5. Tuko na shida ya World Road ambayo ni 60 meter, mtu ameenda ameblock na kujenga mbele yake na kusema kwamba aliuziwa. Hii sasa public utility ya Kambi ya Moto scheme tupeane kwa county ili tuwekewe social wall, tuwekewe polytechnic, kwa sababu tunaenda mbali. Kama hii ward ya Visoi hatuna mali ya kuweka polytechnic. Matongoretio ni muikariri gite wao James Bogua marenda ministry, kamite ya migunda na thirikari ya kaunti kuruturura ahami aya na kumahingurira thitango. Sasa hizo malalamishi yetu hata juzi tuliuliza DC, kwa nini mtu asimamishwe asiingie kwa shamba na bado anazidi kuingia? Sijui yeye anatumia sheria gani ya Kenya, kwa sababu anavunja sheria kila mara. Pia imekuwa huyu bwenyenye wakati anapoalikwa anakuja anatuambia kwamba amewachiria, mara anakuja tunaambiwa kwamba nini wanakuja survey kukuja anaepa. Sijui anatumia mbinu gani kwenda kusambaratisha kila maneno. Kiriro kiao gikionekana kuiguika thutha wa mwandiki kamiti-ini ya migunda kaunti-ini ya Naikuru Frank Kibelegenya kumahe kiraniro uhoro uyu ni urathuthurio niguo gutigirira mugunda uyu ni wacokerera muingi. Ngiribotera Kameme TV njita Gitau wa Wanjiko. Kuma kaunti-ini ya Naikuru hau niho tugukinyia muthia wa mohoro. Gitau mohoro mangi ni thaa 1 cia hwaini, mohoro matura-ini gikorwo ni kurikitie mihango yaku kenerera wiroreri wa tabarira iria cikurumirira no angikorwo kwenda tukumenyithia uria gwatinda riu cokereria mihango-ini yaku no rime gukumia. Gitagwo Gicimo tuma na Nyambura mwari wa Wamuca tucemanie thaa 1. Kameme TV.